Ciumia igĩrĩ tu thutha wa mũrimũ wa Ebola kwanĩrĩrwo ta ũgwati wa kĩmabũrũri, rĩu mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa WHO Tedros Ghebreyesus nĩ acerete bũrũri-inĩ wa DRC kũrĩa mũrimũ ũyũ wĩhĩrĩirie na njĩra nene, amu kũrerĩkana gũkinyĩria rĩu andũ 223 nĩo makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ. Certain practices, including touching the bodies of those who have died from Ebola, can spread the virus further. While we grieve for those we have lost, we must do everything we can so that we do not lose another and get into a cycle of grief. Akĩrekereria ndũmĩrĩri ya wĩhũge kũrĩ mũingĩ, Ghebreyesus augĩte nĩ kũrĩ bata wa thĩ yothe kwĩhũga, amu mũrimũ ũyũ ũratamba na njĩra ya naihenya gũkĩra ũrĩa kũrerĩgĩrĩirwo na waya kwĩhĩrĩrio na makĩria, amu gũkinyĩria rĩu gũtirĩ na njanjo ya kũũrigĩrĩria. Outbreak is caused by the Bundibugyo virus, for which no licensed vaccine or treatment currently exists. But this is not without hope. Ebola caused by the Bundibugyo virus can be survived with good medical care. Maya makĩhanĩka, atongoria matiganĩte a kaunti ya Laikipia nĩ mathiĩte na mbere na kũregana na rĩendekithia rĩa gũthondeka ceceni ya kũrigita arwaru a Ebola gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga ikinya rĩrĩ nĩ ũgwati mũnene kũrĩ Akenya. Ebola ĩno kũratuĩkire quarantine ĩrehwo Mount Kenya nĩkĩ? Na more importantly ĩrarehirwo Laikipia nĩkĩ? Twagĩrĩirwo tũikare thĩ nyamũ ĩyo tuge na tũrege ĩcokio o kũrĩa ĩkoragwo kũrĩa DRC. Tumesema hatuitaki Laikipia, na sio Laikipia peke yake, tumesema hatuitaki Kenya, na tunasema hivyo kwa sababu hii Ebola ifikangi Kenya. Ama nyinyi mshaisikia Ebola imefika Kenya? Sasa sisi tunasema hiyo rescue center ijengwe Congo, ijengwe Uganda, ati sijui tunaambiwa tunaletewa Waamerikani wale wagonjwa wapelekwe Amerika kwa Trump. Hapa tumesema hatutaki. Gũkinyĩria rĩu kũrerĩkana gũtirĩ mũndũ no ũmwe ũrĩ na mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ imwe cia ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ ũrugarĩ mũkĩrũku, gũtahĩka, kũharwo o hamwe na kura thakame hatarĩ na gĩtũmi, na nĩkĩo rĩu andũ morĩtio gwĩthema na kũhutania na arĩa monania ndariri ici na kũmethera ũteithio wa ũrigiti na ihenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.